Ruthu Nyambura wa Mugoni mwarimu thukuru-ini wa Nduberi mwena wa Njoro, thukuru uria atungateire gwa kahinda ka miaka 9 thengia yake gukorwo ari na wathe wa kuona. Na ota mwarimu o wothe Nyambura no nginya aingire wabici niguo amenye uria aruna ake maraire na kana kuri undu o wothe mweru angienda gukorwo akimenyithio. Nyambura athomithagia ithomo ria Githweri kirathi gia 5 na mathaa ma kirathi ma kinya imwe kwa imwe agathie kirathi gutungana na arutwo ake oro undu mwe na kumuthomithia githomo kia muthenya ucio. Uhoro wa kugegania ni ati ona thengia yake kwaga kuona eno hoti wa kumenya maritwa ma ciana na kuria maikarite. Yalikaa vipi? Mavazi yake Kariuki? Na tukienda kumenya atiriri niki giacungiriirie kura kwa maitho make. Kindu ndina mieri 3 niguo maitho mambiriirie kurehe thina. Ruma ikinya mieri 6 ni morite piu. Rudigirikana kindu ndonete ona kimwe. Kuringana na Nyambura gutiri undu onaga wi muritu ni amu okiraga o rucini na guthie thukuru uria wi kilomita 4 ewika. Ndokira 6 riu ngahiuhia mai agi prepare oguo agi take breakfast kakiambiriria thabari o gatene na kwiri mwengi ukiraga 5 toro ndirabatarania guku thaa 1. Na niki giatumire agathura gutuika mwarimu? Ni ndendete guthomithia kuma tene tondu arimu aria mathomithagia ndamendete muno. Riu ni ndendaga ona nie at least ngateithia ciana uria nanie ndagiteithirio. Riu ona ngithoma nderiragiria ugatuika mwarimu kana lawyer. Ona kuri oro uguo Nyambura ndagaga moritu muturire-ini wake kuri arauga muno ni maundu maria thirikari itahingeirie andu aria mari na mawathe matiganite. Koni ta braille papers taru ni mungengorire na notes cia braille. No ru maratathi macio kumona ningi ni thina. Ona twika ni turage facilitate ona allowance no ugakora ona kumona no thina to taru ni no nyumire kuma hangi thie nginya Nairobi. Kwiragwo wendo nduri maitho na Nyambura onake nionete mwendwa wake uria ena matanya ma gukanyitithanio nake. Asha family dire oni soon. Na tukienda kumenya atiriri hihi riria meguthie gucera na mwendwa wake ri ni atia guthiaga na mbere. Mundu understanding na ndiguaga akenja ni kuri andu matinda makira mundu nita makanitha nguigwire ni kuona uria uhana. In fact ona ndirikanaga ona akenjiraga ni ariganagirwo the other thing anjiraga atiriri ati ni no nyende gutuika maitho maku kirio tangi ona ngakuonera ai uyu gata icio ukaigwa riu ni waraigwa gikena na mungithie nake handu gucera ni arakwira indo iria ciikuo hahe mahua mahano hahe kihano uguo ni tuthiaga. Ndumiriri ya Nyambura kuri andu ni ati murimu uria muru na uragaga andu aingi ni kwimena na kwaga kwiitikira kuria oritie andu kwenda na kwaga kuona iremithia maundu-ini mothe. Turute iwira tutekwirora ati ndiathomire ndiekire ati nacio mena mawathe na ndimere ku mundu ndaka expect kuheo ona no maheane koguo guthii wikara street ni na bakuri ucio ni wira utari mwega oko ni mundu utarona no anyita icembe na arime ni nimaga. Ciana ici ciothe cirorete mwarimu Nyambura iguru nigetha gutigirira ati ni ciahingia iroto ciao cia gugatuika andu anene bururi-ini wa Kenya na nikio nake mwarimu Nyambura augite ati gutire kindu kingimutigithia gukorwo akihingia iroto cia ciana ici na nikio okiraga o muthenya nigetha gutigirira ati ciana ici citina kwa ngoro na ni ciakinyaniria iroto ciacio. Ngiribotera Kameme TV kuma itura ria Ngano-ini cukuru wa muthingi wa Demi Njoro yetagwo Wangeshi wa Kariuki.